Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩera rĩrahanaga ũũ mwena wa Thumaita sub-county-inĩ ya Gĩcũgũ. Arĩmi na atui a macani makiuga atĩ nĩ makungĩtio ciringi 5 harĩ kilo ĩmwe thĩinĩ wa marĩhi ma macani ma mwaka ũyũ nĩ arũgamĩrĩri a gĩthĩi kĩa macani gĩa Thumaita. Ũũ nĩ thutha wao kuga atĩ marĩkanĩire na director ao atĩ makamũkĩra ciringi 46 na thumuni, no thutha mũtheri gũgĩtuĩka makarĩhwo ciringi 41 na thumuni harĩ kilo. Kulikuwa na confusion ya bonus ya 2014-2015 ilipokuwa posted, ikakuwa wakulima wanafikiria hiyo ndio bonus ya mwaka huu ya 4650. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ KTDA nĩyo ĩratheririe ndũgamano ĩno thutha wayo kuga marĩhi mao ma mwaka ũyũ nĩ ciringi 41 na thumuni harĩ kilo ĩmwe ya macani. KTDA hivyo jana wali announce ya kwamba 4150 ndio pesa halali ya kilo moja kwa kampuni ya Thumaita Tea Factory, na hiyo tunakubaliana nayo, hatuna shida nayo. Ile tu yenye tulikuwa tunataka kujua ni means ya communication, vile wana communicate information kuja chini. Rĩu atui aya macani nĩ macokereirie mĩgũnda-inĩ gũtua macani. Ona gũkĩrĩ ũguo no marateta atĩ ithĩ iria ingĩ imarigicĩirie iramũkĩra mbeca njegega kũmakĩra, gũkũ makĩongerera atĩ ona thengia wao gũkorwo makĩruta macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ thithino yao ndĩrĩhĩkaga. Pesa 4150 haitasaidia mkulima hapa, na ikilinganishwa na zile factories zingine akina Kemunye, akina Kangaita, akina Monunga, enyewe iko chini sana. It's only that mkulima alinyimwa ile nguvu ya kumenyana na ile kuitisha haki yake. Mtu anachuniza majani chai na mambo ingine, hata na mambo ya nyumbani. Sasa tunaona hiyo pesa hata haitusaidii. Hiyo hata haiwezi lipa school fees. Aikari aingĩ a gĩcigo gĩkĩ monagĩra umithio wao ũrĩmi-inĩ wa macani, na watui magathondekera mĩtũrĩre yao mabuti-inĩ ma gũtua macani macio. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo Mwaũra.